Niguo maundu mahana thitinji ngurani cia ngari cia ukuui mwena wa Naivasha. Itua rimwe cia thitinji gukorwo igithamirio kundu kungi mwena uyu nirio ritumurite wari mwari gatagati ka muingi mwena uyu muno matereba ngari undu umwe na athii makiuga undu uyu ni umatigite matukanirwo na njira nene. Kuringana na muikariri gite wa sako ya Travelers mwena uyu Daniel Kimani, thitinji itiganite irari na muhatikano munene wa andu na kuiga andu aingi hatikaini ya kugumirwo ni murimu wa corona, ona gutwika ni ekirire nganja itua ria guthamirio kundu kungi, akiuga matina kuruhanio itua-ini riri. Aria marabangire mubango uyu meyuria atiriri ni mundu wa kawaida marahinyiriria kana ni kumuteithia, no korwo ni murimu ri guko uguo kuhana ri ni murimu turarigiriria. Kimani akiendekithia riu niona no njoe moko iguru njugi ati reke tweherie ngari citu cikome handu hatuke turehe nginya aruti a wira makorwo makiriski muturire wao ni uria guku andu manyitanite. Miario yake ni nyititwo mbaru ni Samiburu kuma sako ya NML akiuria gukorwo na mibango mbere ya maundu ta maya mathingatithitio. Gukiri uguo ni moretie thirikari ya Naikuru etekire kuiguira tha andu aria arwaru na aria akuru aria matangihota gutuma thabari ndaya kuoya ngari. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni ngaari wa Kamau.